Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kisii na Nyamira rĩa ũrugũria wa tabarĩra cia thirikari, President William Ruto akinyanĩirie atĩ mendekithia ma mũng'ethanĩro magakinyanĩrio kũgerera gatiba na atĩ mĩrũrũngano ĩrĩa makoretwo magĩtabania ndĩraguna bũrũri ĩndĩ no gũtihĩra tihia ũthii wa na mbere wa bũrũri. Akĩrugũria waki wa barabara ya kilomita 75 ĩrĩa yumĩte itũũra-inĩ rĩa Omurigamu nginyagia Nyokoiba mwena wa Bomachoge Chache, President nĩarutĩire mũkana arĩa makoretwo magĩtabania ungumania wa wabici-inĩ cia mũingĩ na arauga gũtirĩ mũndũ thirikari yake ĩgatetera angĩkanyitwo na ciĩko cia ungumania. But even those ones who will be cheering you, some of them they want your protection after plundering public resources. You as our president, I want to plead with you. Cross the country. Tafadhali. Kwa sababu usiposimamisha sasa mambo ya wizi, hata baada ya wewe kutoka itaendelea. Hatuwezi kuchukua pesa ya wananchi alafu mtu anaenda anafanya pesa yake na bibi yake. Hiyo haiwezekani. Pesa ya wananchi ni pesa ya wananchi. Tunakubaliana? And we are not going to compromise with anybody, whoever you are, whatever political party you belong, which religion you come from, which community you come from. Mwaho wa atongoria arĩa maumagarĩtie Ruto thabarĩ-inĩ ĩno maugĩte na gũtuĩka mĩario ya iguano no ĩrathiĩ na mbere, mũng'ethanĩro ndũbatiĩ kwĩra no magayane thirikari. Rais, asante sana, na mimi nakuambia kwa unyenyekevu, hii watu wa mazungumzo na hii watu ulibwaga hawa raia, mimi nikiwapima nikiangalia hapa, najua sisi kwetu Murang'a na hapa ni watu moja. Nikiangalia hapa mimi naona hamutaki handshake na hamutaki hata mkate nusu, si ndio hiyo? Nimewaambia tutengeneze ofisi ya leader of opposition, anakaa katika ofisi ya serikali, akosoe serikali kutoka asubuhi mpaka jioni. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.